Nĩ kĩrĩ mũndũ ndĩrarĩria thaa ici ũikarĩte mũciĩ, ndarenda gũtungata tondũ nĩeragwo nĩ waũmagia gĩthomo, Ũima. tondũ rĩngĩ nĩ ngemi kana nĩ kũrĩa kanitha ũgĩthiĩ na mbere, kana nĩ arũga arũga auga ndaimono ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke, ndaimono ciũmbũke, ngoma cia mathĩna ciũmbũke, ciũmbũke, ngoma cia mũcene ciũmbũke, ciũmbũke. Tumbĩ waru mama maroko wa kanitha nĩ ũkorwo na mũcene akuma akiugaga nĩ ũigĩtwo nĩ mũtungatĩri, nĩ ũkũgũithia pastor. Kaĩ pastor agĩkinyĩte ndoro nĩgetha akĩgwe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Amen. Rĩu ndĩrenda kwarĩria ngoro iria ci mũciĩ, iria ciaigĩrĩirwo igenyo, iria ciatihirio, iria ciakuĩte kĩoneki gĩa kanitha. Ndiũĩ kana nĩ wona andũ arĩa makoragwo mena kĩoneki gĩa kanitha nĩo mahũragwo mbara. Nĩma. Very true. Mũndũ wothe wĩruo na kĩgongona, mũndũ wothe ũranyerera wĩra wa Ngai, kana mũndũ wothe ũrehotha kwĩ Ngai, kana mũndũ ũrenda kanitha ũyũ ũrũgame na ndarĩ na biacara ĩngĩ, nĩwe woigagĩrĩrwo igenyo. Arogeria okĩre na pastor kĩratũ Sunday. Bwana apokee sifa sana. Nĩ wakĩona ũyũ mũhunjia gwĩtwo na ndareigua kĩroho atĩrĩrĩ, kĩratũ na kũigua kĩroho ciokanĩra mũndũ wa Ngai. Ndĩrenda ũndeithie hau. Na hau nĩho Jefitha akinyire, tondũ kũrĩ andũ tũrarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ makinyĩte handũ nĩ tondũ ũrĩa meigĩrĩirwo kĩgenyo, nĩ tondũ ũrĩa merirwo, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magereirwo makĩmena thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Reke ngwĩre, heaga andũ gũkwarĩrĩra. Paulo augaga atĩrĩrĩ, ingĩona ndirĩ na magerio, nĩmenyaga ndirĩ na njĩra cia nga. Koguo thermometer ya kĩroho ya gwĩthima kana wĩ njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, nĩ mbara na kũigĩrĩrwo igenyo na korumu. Na magerio. Na magerio. Na nĩ wagĩrĩire njua tene tauga atĩrĩrĩ, atĩ irio cia mũgendi nĩ kũrumwo, kũigĩrĩrwo igenyo, gũcambio na kũnyũrũrio. Irio cia mũgendi. Irio cia mũgendi. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ mũgendi ũyũ atigire gũthiĩ rũgendo kaka ndithi nĩ kairwo ka irio cia magenyo, kũrumwo, gũcambio? He rwĩmbo tauga atĩrĩrĩ, kũrumwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo, macio mothe nĩ matũ giria thiĩ. Mwathani akĩnyona kĩnjĩtĩra muoyo, na nĩkĩo itahurũkaga rũgendo-inĩ. Ũi mwathani akĩnyona Njĩkĩra muoyo, na nĩkĩo itahurũkaga rũgendo-inĩ rũu. Ũi kũrumwo na gũcambio, kũigĩrĩrwo igenyo, macio mothe nĩ matũhũ, matingĩngiria thiĩ. Rĩu rĩ, kũrumwo na gũcambio icio nĩ tũhũ, nĩcio ciarĩ irio cia tene cia gendi. Anga aya angĩ nĩ broker. No ndinakiuga tũrĩ ahonoki broker. Kan twakĩhũnire ĩ. Kana rĩngĩ aca, korwo nĩ twahũnire rĩ, mũndũ ona angĩtemagwo kana angĩaragĩrwo na ndaigue, tondũ icio nĩcio irio cia mũgendi. Na nĩho ndĩrenda kwĩra mũini ũrathikĩrĩria, mũhunjia ũrathikĩrĩria, aigua kuĩte ngoro, mũndũ mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu. Jefitha akĩingatwo nĩ aria nyina. Ũyũ aingatirwo nĩ andũ a nyina, nĩ aria nyina. We ũraingatwo nĩ andũ a kanitha, we nĩ angĩ itũra marakwanĩrĩra. Jefitha arĩrĩirwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao Na na andũ a magĩta mamu wa Jefitha kiugo kĩu. Na nĩ mamu wao, tondũ Biblia nĩ yatwĩra atĩ Jefitha agĩciarwo nĩ mũndũ ũngĩ. Tũngĩthoma kiugo tatiga tũcoke kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mũthigari njamba mũno wa kuma Gileadia wetagwo Jefitha. Jefitha aarĩ mũriũ wa mũndũ wa nja mũmaraya. Gileadi ithe wa Jefitha nĩagĩte ciana ingĩ cia anake na mũtumia wake. Kana aarĩ na mũtumia ũngĩ agĩcoka agĩkĩhikia wa kerĩ. No haha nĩho ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, marĩkia kũmũingata rĩ, Jefitha alikuwa amezoea life. Kuna life ingine watuweka tumezoea. Ui kũrumwo na kũigĩrĩrwo igenyo. Rĩu niĩ nĩkĩo itarĩ ndaigĩrĩrwo nginya atĩ nĩndĩaga andũ. Oye. Kũrĩa gwitũ. Kai kai we wanatũngio nditũ ĩ. Bwana apokee sifa sana. Ta ũnyanja. Ĩĩ. Kana karakuona tuge ũtangathirwo barĩndi. Karakuona gagateng'era gakagaraga. We. Nĩ ndirikana one of my father. Okire akĩnjĩra mĩtugo ĩno mwĩna Edward. Edward nĩ reverend wĩtagwo Reverend Edward. No harĩa ahikanĩtie harĩa hetagwo Njura. Harĩa Turaci. Maũndũ maya mũreheirie andũ gũkũ, ũyũ nĩ ũgũrũki mwĩnaguo. Akĩnjĩra we ndũrĩ mũndũ ũngĩhunjĩria tiga ũhunjĩirie kĩhĩĩ. No rĩu nĩanjĩtaga hunjie kanitha wake ĩ, no harĩa itangĩta na otakoro njuge ihĩĩ ciothe na mwana ciothe. Na nĩ baba witũ, mwathani akĩona na ndinanĩrĩra no renge hau. Ĩ hau rĩ. Bwana apokee Hau sifa ona sana. hatinathiĩ. Ndaigua anjĩrire no hunjĩirie kĩ. No mũthĩ nĩ njĩtagwo kanitha wake hu Hunjie. Nĩ athuri maihũrĩte kũu. Bwana apewe sifa sana.